Origini ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni nĩ ceceni ya Inooro TV. Njanjo ya COVID-19 nĩ ĩrarĩkirie gũkinya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ hwai waira, na nĩ ciũria nyingĩ mũno cikoretwo ikĩũranio nĩ njanjo milioni ĩmwe gwakĩũranio nĩ amekũheo nĩ amatekũheo. Kũrĩ ona ciũria ndĩrona andũ aingĩ makĩũrania mũndũ kana no anyitwo nĩ mũrimũ ũcio arĩkia gũthecwo njanjo ĩyo, kana gaka nĩ kahinda ga gũkorwo tũgĩkĩiga barakoa thĩ mũndũ arĩkia gũthecwo njanjo ĩyo. No ici ciũria ciothe tũgũkorwo tũgĩcokerio nĩ ndagĩtarĩ Susan Kagucia. Ndagĩtarĩ, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni hwainĩ wa ũmũthĩ, na twacokia ngatho mũno. Ndagĩtarĩ Susan Kagucia nĩwe akoragwo thĩinĩ wa public health specialist, na nyingĩ nĩwe lecturer na head of department kũrĩa environmental health and disease control kũrĩa thukuru wa JKUAT. Karibu sana ndagĩtarĩ. Twanjĩrĩrie na njanjo nĩ yoka, no kũheo na no takũheo. Nĩ wega Njenga, na o torĩa ngugĩte hau mbere nĩ atĩ mwĩroreri, njanjo ti hĩndĩ cioka hĩndĩ ĩno, njanjo itũ irio kuo, na thirikari ya Kenya nĩ ĩrĩ na itemi inene rĩa kũnyita kũrĩ kũrigĩrĩria andũ kana mũingĩ wa Kenya gũkorwo ũkĩnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yo twĩtaga mĩrimũ ĩrĩa nyitithanagio kuma mũndũ ũmwe nginya ũcio ũngĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa njanjo ĩno ya kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 nĩ atĩ gaka nĩ gathabarĩ tũthiĩte, ngwĩciria nĩ hĩndĩ tũkanina mwaka ũmwe rũciũ Njenga kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wokire gũkũ Kenya, na nĩ tũkoretwo tũkiuga nĩ tũkoretwo tũgĩkĩra ikĩro o hĩndĩ na nĩ tũkoretwo nĩma tũkĩgitĩra, no nĩ tũrona mũrimũ ũrĩ o kuo. Ũguo tũgathiĩ itĩna rĩu rĩngĩ rĩa kuga nĩkĩ gĩgũtũteithĩrĩria kũrũga hau hangĩ, na nĩkĩo ũrona thirikari ya Kenya arĩ nĩyo ĩkoragwo ĩcainĩte agreement hamwe na rũhonge rũnene bũrũri-inĩ nĩrĩo World Health Organization, ũhoro wa kũthaitĩra na kũgitĩra andũ. Nĩ ĩkoragwo no nginya ĩrore nĩkĩ gĩgũteithĩrĩria andũ a Kenya gũkorwo matakũnyitwo nĩ mĩrimũ. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa njanjo ĩno ya COVID-19 ĩrakorwo nĩ yakinya gũkũ Kenya ira ũtukũ wa ira, nĩ atĩ thirikari ĩna mĩtaratara ya andũ arĩa megũkorwo makĩnyita njanjo ĩno, na ti kuga njanjo milioni ĩmwe turuma magana merĩ atĩ nĩyo ya mũico. Thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩamũkĩra njanjo ingĩ nyingĩ makĩria. Ũguo gĩkĩ no kĩambĩrĩria ya gũkorwo rĩu njanjo ĩ Kenya, na thirikari nĩ ĩgĩte na mĩtaratara kana nĩcio twĩtaga guidelines, ĩkaiga guidelines cia kũrora no nao wagĩrĩirwo nĩ kũheo njanjo ĩno tũkĩambĩrĩria. Harĩa tũkĩambĩrĩria ndereti ĩno Njenga nĩ ngwĩrĩte mũthikĩrĩria atĩ njanjo o torĩa tuonaga njanjo cia ciana ikĩheanwo, nĩkĩo tũkoragwo tũkĩrora kana guoko gwaku kwa ũmotho kwĩna njanjo ya BCG ũheagwo waciarwo. Ũguo noguo njanjo ĩno ya COVID-19 ĩrokire gwĩka, kugeria kurigĩrĩria ndukanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19, na wanyitwo nĩguo gakorwo ndũgũkorwo ũgĩkũgũmĩra mũno makĩria. Wanjũria kĩũria no ũgũkorwo ũkĩheo njanjo ĩno ya COVID-19, na harĩ mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩkĩrĩte nĩ atĩ nĩ tũrona nĩ marahe kipaumbele kana nĩ mararora mũno andũ arĩa twĩtaga frontliners. Niĩ ta niĩ ndĩ ũmwe wa frontliner, ndutaga wĩra kũrĩa Jomo Kenyatta University na data lecturer mekatika. No, tũrĩ thiĩ na mbere tu ndagĩtarĩ. Nĩ ndagĩtarĩ ngwĩciria lecturer kũrĩa Jomo Kenyatta University. Nĩ gũkoragwo tũrĩ na gũthomithania, na hĩndĩ ĩyo tũrathomithania nĩ tũkoragwo pia tũkĩrora tũkĩtangamana kana tũkĩnyitana mũno tondũ tũkĩrĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Koguo frontliners yothe mambĩrĩirio nĩ andũ arĩa marutaga wĩra gũkũ mathibitarĩ-inĩ kana andũ arĩa makoragwo makĩnyitana na mũingĩ mũno, nĩo public health officers, andũ arĩa othe makoragwo magĩcemania mũno na mũingĩ nĩ megũkorwo marĩ frontline ya kũheo kana marĩ itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa kũnengerwo njanjo ĩno ya COVID-19. Tũrĩ o hau tũkona atĩ andũ othe makoretwo phase ya kerĩ kana nĩrĩo tũkuga matĩna marĩa thirikari ĩkĩrĩire mũno makĩria, andũ arĩa othe makoragwo makĩheana essential services nĩo borithi. Tarĩu borithi nĩ makoragwo nginya nĩo marakoretwo makĩnyita andũ nĩgetha mamatware kũrĩa quarantine na isolation, na nĩ tũronaga mũno nĩ maranyitanaga mũno na mũingĩ. Ũguo onao magakorwo marĩ o front line ya gũkorwo nĩ mekũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19.
Gitina gia keri kana ni ofisi ya keri igukorwo ikiheo thirikari ikauga igukorwo ikihe andu ciana ciothe iria cie thi wa miaka 18 no makorwo mwana ucio ni akoretwo ena murimu arahurana naguo niguo murimu wa ngoro murimu wa anemia kana niguo kunyihirwo ni thakame na mirimu ingite sickle cell anemia nicio iyo ya kunyihirwo ni thakame mwana wothe ungikorwo akigomirwo akoretwo na murimu ngia umugumeire mwiri-ini wake ni egukorwo nake ari itinaini riria keri oroho tukona andu othe aria me iguru wa miaka 50 ni megukorwo onao makiheo itinaini riria keri itina ria gatatu riria thirikari ikunyita ni kunengera o mundu wothe atewe adult na iguru ria miaka 50 na ni akoretwo pia kurio makoretwo makiruta wira kuria restaurants tini kana nikuo kuria andu mariagira na kana kundu guothe gukoragwo na andu oingi wa andu muno makiria ningi ona andu aria makorwo magithaitira kana makiheana care giving kuria micii ya andu akuru na micii ya ciana ona oni megukorwo makirorwo muno makiria no kiria kia bata muno makiria ni kwira mwiroreri ati njanjo ino ni voluntary kana ni kwiyendera gwaku gutire mundu uraringiririo gukorwo akiheo njanjo ino ndagitari na no wega muno no agitariria aria megukoma makiheo njanjo ino no na no akiuga ati mundu ni kwirutira mundu wothe ni kwirutira akorwo akiheo njanjo ino na hii kiuria giakwa ni ati njanjo ino ikiheanwo ri kana igikinya handu hau hakuheanwo ri ni makinya mariku mundu agirwo no gukorwo agikinya hihi ndathecwo kana ndamundio njanjo ino ri nigutiga gwikira barakoa nigutiga gusanitize kumanagia na haha ni makinya mariku njagirwo ni gukinya nie ndarikia guthecwo njanjo ino ni Daktari Susan Kagucia ni hitilafu kidogo ya kimitambo tuikirie hanini turekebishe kaudu kamwe meri tucokererie kaida taikonene origiri gatho nyingi muno ni guikarania na ithe thiini wa tabarira ya ndurumeni pole daktari ndo ici twiragwo cithondekagwo na moko mandu tugithii na mbere daktari kiuria kiria kirorio ni ati ni twakiheo njanjo eno kumanagia na haha ri no nyitwo ni murimu uyu wa covid kana kumanagia na haha ri riu no ndagadegerie ati ndige gwikiraga barakoa tondu ni ndagithecirwo tondu kuratwika ni njanjo no waheo andu ingi makorania ciuria ni makinya mariko nie ndita mu Kenya ndarikia guthecwo njanjo ino njagirwo ni kuoya nwega jenga na nima indo ici ko ithondeketwo na moko mandu nyambe njire muthikiriria ni ati uria kuri ni ati otora gukoragwo na njanjo ya flu vaccine kana ya homa waheo njanjo ya homa ndwaga kurwara homa ati tondu ni uhetwo njanjo ya homa na ni kurigagiriria ati no nginyitwo ni homa yo ri ndigakorwo igikugumira makiria moria mwiri waku kana thigari cia mwiri waku nicio twitaga immunity igukorwo ikihota kuhurana na murimu ucio Asante ni drona agenyingi magithii na mbere na kurania Mundu rauga hello Njenga please ask will the vaccine only prevent one from getting infected or it can be used to treat those who are already infected nikio kiuria kiria kirori ni mundu gwitwo kijana mundu gwitwo gathu wa Skyline na we koria watching from All Cloud town ya Darwa County joriria Madam Susan kana mundu amudio njanjo no age COVID-19 na mundu abatie kuheo njanjo cigana mundu ngi naka drona kiuria rauga Albert rauga ratwirira wikuria Kirinyaga santi sana heungiroria Njenga uria Daktari Susan kana mundu aheo njanjo hena bata wa kwigitira hindi ingi na ngwecia niguo ukoretwo agithii na mbere na gutariria hau niho gutaragiria ati njanjo ino no toria tuheagwo njanjo iria ingi cia homa ati tikumanisha ati wathecwo cindano ino ndungigia homa no kugiririria niguo ndugakorwo ukinyitwo ni murimu uyu we munene muno katuikirie o ringi coke kaida tari kunene
no tuguthie na mbere ona mitambo yakorwo kirehe thina hanini niguo maundu makoo mahana ndia twathie kindu gitagwo live. Asante sana ndagitari, tuma haria ha kiuria kiria kirorio ati mundu atheco cindano ino kana atheco njanjo ino kana kumanagia haha ni uguo kana no unyitwo ni murimu uyu ringi na njanjo ino ukorio kana ingikorwo ni ndanyititwo ni murimu uyu ni wega ngorwo ngithecwo njanjo ino. Ni wega Jenga njire muthikiriria njanjo ino kana ni uranyititwo ni murimu uyu kana nduri uranyitwo ni murimu uyu, njanjo ino ni itu ithuothe ni wagiriwe ni gukorwo ukioya njanjo ino. Na otoria ngugeragia kuga hau mbere na kwira muthikiriria ni ati njanjo ino no ta uria iria ya flu vaccine kana njanjo ya flu ya homa ikoragwo ikiruta wira. Waheo njanjo ino ni kuri njanjo ikoragwo single dose ka iria tugagwo heagwo rimwe, no ino uraheo na dose igiri maita meri. Waheo ria mbere ugeterera thiko between 21 days to 28 days kana thiko 21 nginya 28 ukaheo dozi wengi. Na waheo dozi icio igire riu ne gukorwo ikurigiriirie ati ono ngituika ni ukurwara murimu uyu wa COVID-19 ndugukugumira muno. Na niguo haria mbere twa explain akuga ka twera muthikiriria murimu uyu uthia na itena ria mbere ugakorwo urwarite moderate disease kana murimu tarakugumira muno homeo winayo no ti nyingi, no riria watuika ni uguthie itena riu ringi ria ukorwo na severe disease ka murimu uria riu ukugumire fio riu we uhetwo njanjo ino ya COVID-19 ni urakorwo ni ugukorwo utakugumirwo ni murimu uyu wa COVID muno makiria. Mundu wothe akoretwo ahutitio ni murimu uyu wa COVID-19 onake ni agirirwo ni aheo njanjo ino otoria turathi na mbere otukiroraga maundu ma njanjo ino uri ihana. Jude muthikiriria ati jawa mabururi kwina andu aingi muno mahetwo njanjo ino na ni ironeka ni irateithiriria muno makiria gukorwo igikugitira. No toria ngugite hau mbere ta njanjo ya flu vaccine kana ino ya homa, waheo njanjo iyo ndutwikaga ati ndukurwara homa ringi, no urwaraga homa, no riria ona warwara homa iyo ri ndikoragwo igikugumira muno makiria toria utangikoretwo uhetwo njanjo iyo. Koguo he bata muno makiria wona kamweke uheo njanjo ino ya COVID-19. Ndagitari he ciuria igire cire yumiria kia mbere kuma kwi mundu gwitwo Wanjiko akauga, can you ask what are the long term side effects of the vaccine? Na kiuria kirathitagie kunyitana ni kuma kwi mundu gwitwo wa Muthukumi anatwerore kuria Naivasha akoria atiriri kiuria, how safe is this vaccine tondu ihinda riayo ria guthondekwo na kuharirio ni nini muno. Ni kwa akoria ingikiaga gukiagira mundu ngwisia marenda kumenya safety ya vaccine ino ihana atia na long term effects cioko cihana atia cia njanjo ino. Ni wega Wanjiko mwina Muthukumi juge scientifically kana rira turarora maundu ma njanjo ndithondekagwo na ikaheanwo hau. Njanjo ciothe iria ire bururi-ini na ona iria ire in the world kana okundu kwaruma, njanjo ciothe ni hitukagira kindu gitagwo trials kana trial kana kugerio. Ikagerio ria mbere kuri nyamu, ikagerio ria keri kuri nyamu, ikagerio ria gatatu kuri andu, na ikagerio na ria kana nicio cietagwo vaccine trials. Na hindi ria njanjo ino yatuika ni kugerio kana ni gukorwo iki affect kana ikirora ikiruta adverse effects kana nicio effect ira tugaga ni gukorwo ikigumira mundu muno makiria ri nirio hau tukoragwo tukirora kana athondeki a vaccine ici kumakorwo makirora kana njanjo ino ni gukorwo ikiagirira andu. Na ucoke njoke njuge ati hindi ria njanjo yathondekwo ne koragwo iroretwo ikwagirira andu ariku. Tariu kwina mwana wa ciana ni otugaga 0 to 5 years, kwina nginya andu akuru ona mundu wi thi wa miaka 18. Hindi yo the njanjo yo ni koragwo igereirio ikiro icio ciothe ne karorwo kuoneka iri sawa. Koguo njanjo ino ya COVID-19 ni iroretwo ne konwo ikiro ciothe ne kiritie na iri sawa. Koguo hakwa ngiaria ta scientist ka mundu ukoretwo agithoma maundu ma vaccine na kurora nginya maundu ma ugima wa mwiri wa andu
ni ati vaccine ni sure way kana niguo undu uria mwega muno makiria uteithagiriria kuongerera thigari aitu a mwiri kana kumokeria nigetha matigakorwo mari toro nigetha hindi ria ungituika ni warwara ati ndugukorwo ukigumirwo ni murimu makiria moria thigari aku a mwiri megukorwo makihota kuhurana nao na turio hau njuge ni woria side effects na ni majanjo ciothe taru ona ngiheane na example ya ciana hindi ria mutumia atwara mwana thibitari aheo janjo kuma ya mbere ginya ya ari mieri kenda ni wiragwo ni ndagitari uria wa guthecera mwana kana nurse agakwira mwana uyu ni ahota kugia ga fever kana niko korugari ni ahota kuigwa ruo hau athecwo na noguo naguo turona janjo eno kumania na uria tuthomete to gutikire mundu Kenya uhetwo ikaheano kuma Friday ni turarora tukona ati side effects iria in the short term cironekana ni ati hau wathecwo ni hegukorwo hakiigwa ruo o kawaida to ria ungikorwo uthecetwo na ona cindano enge mundu ni aiguaga ruo no hakorwo hena swelling kana kuimba ukorwo kiimba ukigwa hena kawimbo na nima ni tuonaga na rira wathecwo ni undu wa gukorwo cindano yo ni gukorwo ikiria dawa mwiri-ini waku ni uimbagirira kidogo ninge oroho na tondu ino tucietaga attenuated virus kana virus ikoragwo iri stepetwo thi ati ndungirwara waheo janjo eno ni ugukorwo wahota ku experience ga fever kana ga fever niko korugari wahota kuigua mwire unikagite ni twitaga general body malaise kana kunogerera na ungeigua maundu mau ni tondu wa janjo ndagitari ni akoragwo akwirite ati ndukamakio ni maundu mau uraigua wa ihinda rigukorwo rigithira between 6 hours to 48 hours maundu mau mothe mako mathirite niguo mathaine matandatu kana nginya mathaa 48 kiundu kiu giko gigithirite na tukirora jengo tura explain ati ona mwana hindi ciothe ungimutwara aheo janjo ni wiragwo urore mwana ucio ni ahota kugia kaurugari na kogwo tumaundu tutu tungihanika na turauga the surest way kana wa kwirigiriria na kurigiriria mundu ucio ngi ni janjo na ni oria pia uhoro wa long term gwicire ni wa muthukumi woria uhoro wa long term njuge ati riria COVID-19 yokire ikoretwo na ithwe for only 1 year kana mwaka umwe na science no irathie kana research ire no irathie gikagwo kurora hihi ni gwahota gukorwo na long term kana maundu makaumirira na kuthuthaini no kurorwo kurarorwo kogwo dingiuga ate ni kuri na undu no mwe uroretwo kona in the long term ni ugakorwo kwina mundu ni akorwo na tumathina fulani na tondu ukimenye janjo no dina kiuma tene ona mabũrũri maya maheanite mieri 3 ndirite janjo no ikiheanwo njega ndagitari hena kiuria hihi andu ingi mekwiyuria kwina cia nginyanirio andu ingi makauga ihi mundu wina allergy cia matumbi mundu wina allergy cia nyama mundu wina allergy cici ngedagirwo ni gukorwo agithecwo cindano eno kwi angi taru ndona mundu akiuria haha njengana ndagitari ni ndi na murimu wa sukari na murimu wa pressure am I eligible gukorwo ngithecwo janjo eno kana ina side effects hana atia kuri andu aria mena allergies ndagitari ungimera atia mundu agikamba guthecwo janjo eno very well wa mbere njenga njire muthikiriria ni ati wathie kuria thibitari cia thirikari ni ati ona wakamwira uheo janjo eno gwe kindu gitagwo eligibility criteria mundu aroraga nugwe ciuria wambaga kurio ukaihuria form nigetha ukaheana consent kana ukauga ni ndetikira kuheo janjo eno na ungikiraga ndungikiheo janjo yo wetikira ugacoka ukeurio ciuria cia gukuria hihi wina murimu ungi winaguo mwiri-ini waku tondu mundu wira murimu ungi ni aranywa nginya dawa miaka hihi wina miaka igana na niguo gwetire haria mbere ndauga thirikari iraheana janjo ino na itina kwina andu aria Ministry of Health na guide tuo kana yonaniriirie na World Health Organization guideline cia no kuheo janjo ino kwina andu maratuika exempted phase ino ya mbere kuheo janjo ino na nio ciana mundu ta irakinya miaka 18 mundu wothe we iguru ria miaka 50 na o mundu wothe wina comorbidities kana yo turakoretwo tukimita mirimo ya ukoretwo winayo mwiri-ini waku niyo murimu wa ngoro cukari wathie kuria thibitari ni urorio na kogwo wakorwo we wina murimu ungi winago mwiri-ini waku no ukorwo pia ukirwo we tutikomba gukuhe janjo eno to na uraga kuheo niki ni tondu research no irathie gikagwo kana uthuthuria no urathie ugikagwo
kurora hihi ungikorwo we category ini yo na ni waheo njanjo eno ri guguthii atia mundu uri ongi utaraheo njanjo eno itena-ini riria mbere ni atumia othe aritu kana mutumia wothe wohete nda tondu hindi ria wohete nda ona immunity yaku pia ikoragwo thi na hindi ciothe gutikire kuragia research ikitwo ya kugeria kurora vaccine ino iroka na tondu haria mbere ni gwiciria ni ngugite njenga kwina vaccine ithano no nemwe iria iragirira Kenya na tondu virus ino ikaragia igicenjagia gwiciria hindi yengi tukiari ni nderaga muthikiriria ate virus ino ikoragwo ihana Al-Shabaab yukaga police station ikoya ngocia muforithi igekira kogwo muforithi waku wa mwire ugeciria wewe mugitire nduri mugitire na kogwo vaccine ino andu acio ndagweta ni marakorwo maki exempt kana makirutwo kumana na phase ino ya mbere nigetha research ithio igikagwo kuonania kana ni meoko maki affectwo ni njanjo ino oho woria ni kuritio horo wa cia nginyanirio kana nicio twetaga myths and misconceptions ira cia nginyanirio kana ura tuikara tukera na we uraiguire nyina wa ngania auga ati araugire nyamu ino ni gutuma na iria njiguite njenganie kuma andu makiaria horo wa njanjo ino andu ni marera na muno makiria ati waheo njanjo ino ni ugukorwo ukiaga hinya wa kugia ciana we muthuri na ni ugukorwo pia we mutumia ugituika barren kana ukiaga gukorwo na uhoti wa kugia ciana njuge gutire kuronekana undu tocio scientifically kana uthuthuria uria wikitwo wa vaccine ino gutire kindu ta kiu githuthurite gikonwo ati kiriho kogwo njuge na tondu turauga the only sure way kana undu uria mwega muno makiria ugututeithia kuongerera thigari aitu a mwiri kana kumokeria nigetha makorwo mari ready kuhurana na murimu wa COVID-19 ungikunyita no vaccine ino na njoke njire muthikiriria ona waheo vaccine ndukuiga maria mangi mothe turaugite thi kuhuthira mask guyoga moko hindi ciothe guikara kuraihu na andu kweherera kundu kuria kwina uingi wa andu ndukweherera maundu mau mothe no nginya uri meka tondu vaccine ino iroka o kuongerera maundu tucietaga tools disease prevention tool kuongerera hau ate nigetha ningi riu tukorwo tukiteithia andu nigetha matikanyitwo muno ni murimu uyu na tutigakorwo turi aingi muno thibitari ara turathaitirwo ni undu wa murimu na njire muthikiriria umuthi kwina andu 61 mari ICU gwiciria tondu tikwenda gukinya hau ri he bata muno makiria tukorwo tugiconsider twakinyirirwo hindi itu na tondu thaici ti hindi itu hindi ni hindi ya frontliners ka mundu wothe urakorwo kinyitana muno ari more exposed kana agikorwo ena itena inene ya gukorwo kinyitwo ni murimu uyu ena bata muno ya gukinyirira itikira kuoya njanjo iyo ndagitari tukirikiria kiuria kia mwico ni kuratanywo hihi muthenya wa rucio mutongoria wa bururi ahota gukorwo andu makehoya muno na muno ahuria biashara ati akorwo akieheria curfew kuma muthenya wa rucio kungituika ni gukinya haha ndagitari hihi ni kuronekana ta gukugia na mututhuko wa wave wingi uria tuigua mabururi maria mangi ta UK na mabururi maria mangi ma Ruraya ati kwina wave wingi ukite ni kuronekana ta kungikinya handu thiini wa bururi uyu kugia na mututhuko ungi munene nene wa murimu wa COVID-19 gwete hau njenga njuge hindi iria COVID-19 yokire ni twiritwo na ni tuwi ati kwa thaici US kana kuria bururi wa America urahurana na strain mugwanja guku gwitu Kenya strain ni kuga virus ira yokire tukirwo ni weno icenjetie na ni go explain ta hau mbere ngauga yo ikarage igicenjagia virus ikarage igika kindu twita mutation gwicenjia igaikare igicenjagia kuria America icenjetie maita mugwanja na nikyo akoragwo haritu muno nginya guka kumira na vaccine ya viruses kana nyamu ici twitaga germs cia virus tondu cikara igicenjagia na kogwo tutingiuga turi safe ta Kenya ati tutiguikara uguo tuigue riu twina variant ingi na ona recently Ministry of Health iratwira ni tukubatara kwimenyerera muno tondu kwahoteka kwina variant nyingi muno makiria ciumirite no tondu science no research no irathie gikagwo ni tuko tukimenya muno makiria wa bata ni kwigitira na kugitira mundu ucio ungi woria kiuria woria mutongoria wa bururi rucio ni ahota gukorwo akihingura curfew ire koretwo kuo na curfew yekerirwo nigetha kurigiriria mutangamana kwa andu kana kuingirana muno kwa andu na kurigiriria mathaa mari urakorwo giikara na kuunja na andu ari angi na nigetha ukorwo pia ukiongerera
hari kuhuthira mask na kuyoga moko ri ukorwo kiongerera social distancing na kuiga na kuyeheria kuri andu arengi koguo kungituikana ni tuona mweri uyu wa February Kemuri egeka research last month egitwira ati research irauga mweri-ini wa March kwahoteka gukorwo ni tugakorwo tukiona namba nene cia murimu uyu wa COVID-19 na mweri uyu wa February no tanathira ni turabirie kuona positivity rate kana rate ira tuko tukirora nayo iria iheanitwo ni World Health Organization ati ya kurora kana tu out of danger ka ni tumite haria murimu uyu uthukiire ucaceire makiria tutire turauma ho umuthi uyu tu ira turari na 9% positivity rate umuthi tumana 7% na iraikara gwe kirugage gicokaga thi kiambatagira koguo tutingiuga bado turi safe ona mugathe President Uhuru wa Kenyatta akihinguraga curfew na akihinguraga economy na bururi bado no tukuhimizwo muno makiria twikirire o maundu macio tukoretwo tugwika gwikira mask kuyoga moko kuyeherania na andu aria angi akorwo mwaru homa ikara muci na muno makiria wakinyirwo ni njanjo itikira kuoya njanjo Ndagitari Kagucia tugacokia ngatho muno ni tungienda guthie na mbere ciuria ni nyingi muno hwaini wa muthe no ni undu wa matha tukuga tukinyiria hau na ndagitari ni njui twanjiriirie uhoro nawe kuma riria uhoro wa covid wanjiriirie na ni tucokagia ngatho muno ndagitari ni gukorwo ati twagwitanwo na kanya ga gukorwo ukiaraniria na ithuĩ ndi ngatho nyingi muno na ugithi na mbere twagwita ugagiuka tukaraniria ciegie murimu uyu wa COVID-19 na mangi maingi ni wega Njenga hindi ciothe wanjita ni giukaga tukaraniria nigetha tugateithania. Asante sana. Ucio ni Ndagitari Susan Kagucia niwe akoragwo anyitireire undu wigie public health ni public health specialist nyingi. Ndagitari Susan Kagucia ni lecturer na head of department environmental health and disease control kuria JKUAT. Twajireirie uhoro uyu na Ndagitari Kagucia o kuma riria twaiguire murimu no aikira thiini wa bururi uyu na ni akoretwo anyitete itemi nene muno thiini wa tabarira ya Ndurumeni gukorwo akiaraniria na ithuĩ ona rucio rucini wangeci by the way thiini wa tabarira ya Kimuri twakona Ndagitari Githinji Gitahi na Ndagitari Kinuthia Njenga na no tugathie na mbere na gutenderia ici cia murimu uyu kana vaccine ino ya COVID-19. Undu ringi enda kumenya ni atiriri kana strain iria kana vaccine ino ni iraheo ciana na ciana cia age iriku hau no ho ingenda kumenya na rucio ni njoni uka korwo na ciuria icio ni akorwo twira auga kumanagia na riu wakaida gaka ciana cia kuma miaka 18 guthie thi iti ukorwo ikiheo njanjo ino mundu wina mirimu ingi mirimu ya sukari mirimu ya pressure wathie kuga uheo njanjo ino ndagitari ni ukwira please katwambe tutiego kamba ukuhenda tondu gutire kuramenyekana side effects iria cingikorwo cigiuka na mundu ratumira ndawa ingi niguo na ndidakenio ni nderetio yaku umuthi na ciuria no irathi na mbere kurio na ndirona tutire na mathaa macio ma kuria ciuria nyingi no ni ngatho ni unyitiriri wa mundu wothe wakorwo akirorera Ndurumeni hwaini wa umuthi ritu riakwa ni Wangeci wa Muriuki ngakwendera utuko mwega ni ngatho nyingi muno asanti sana ni guikarania na ithuĩ ni njitagwo Michael Njenga muthenya ni njuga ni thayo murarie thayo rucio rucini mugiukira mukirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime ndauma haha ndathie 98.9 gukera Noro FM gukera sawa